Gukinya gwake igoti-ini ria Thika Gladys Chania Mwangi uria wahitanagira giturwa kia mumbunge kaunti ya Kiambu mwaka wa 2017 ahingurirwo thitango ya gukungia wara andu eri na kumaiya mbeca akimerira niekumatwara bururi wa Amerika. Igoti riritwo Chania akungirie eri acio ciringi ngiri magana meri o mundu mweri-ini wa ina mwaka wa 2017 na ucio ungi agikungio mwaka-ini wa 2018. Chania uria kuratuika arutaga wira wa gutungatira muingi na njira ya gucokereria aria morire njohi-ini arekereirio na mbiro ya ciringi ngiri 40 mbeca baribari kana bodi ya ciringi ngiri magana meri na murugamiriri wa mbeca o ta icio. So I proceed to admit her to a bond of 200,000 with one surety or a cash bill of 40,000 in each file. Cira ucio ugathi na mbere tariki 8 mweri ukite. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.